wake hiko nikuo ere muno ona gukira andu single watu ikate thini wake hiko nikuo kurakorwo ati wakora kwi mundu uria heirwo STD kwi mundu uria heirwo maundu mangi wakora athuri o enye matiwe ati he maundu makuwete o hingo ciothe maratwarira atumia ao na kuni kuigwa cervical cancer irauma koguo muthenya wa rucio ni twakorwo HPV niguo twakorwo tukiaririria na twakorwo tukirora ati niki kiratuma gukorwo ati mirimu ino ikihiko-ini muno ona gukira prevalence tauna HIV kwa tuka prevalence ni abonyogerekete muno ndaitwa na tore maundu macio kali horo wa tucietaga ta kai goriganiro e wagota HPV ate ne ta trait ate 50 nishigana ile ha cervical cancer ena E. coli ate ruga kora ate gukire andu makiuga matura mothe no mao ni kuga ate riwe wote kwena mirimu ya ukanagia na maundu macio kwena kundu ate bacteria koragwo ri afata no yatuka predisposed kuria ko mundu na kaga tokota gatwa kona daktari nyathi ukitha handu hari daktari nyathi agakorwo handu ha daktari nyathi uri hari kwa tukati twera andu mahande miti matitunyitaga uria kwagiriire tuli maragia maundu mange ngaga seedling yatwazirie we tuli murakahaga kuroira na tugina bena kuhora bururi bitu wa Kenya na maikoni tukuria nire tukaigua key conference coffee conference oro amushara maundu mange makire ma tulikio Kevin hana tukona professor tumana ya tunanu duginya rarita mwena uri wake muri wa kera na ndathi kura kugigago takyo muri arikyo asanti tulikirie hau no angenie muno ati he mundu urathire kurutwo ndutu rero nginya riu ahurwo mbica rero ne kwenda nginya guthinjwo na ne ndutu ya chida kenda tu kuria bell ciake vyeni ono githiria dog nyamo yo tulikirie hau nitamarira kimuri nitago Michael Jenga ngauga mungirore magokumia na mutinde thayo na Jehova Ngai amurathime.